like roaming around throughout the earth akĩrora no angĩhota gũtamburura. Nake Ngai akĩmũria, "Nĩ wonete mũriũ wakwa Ayubu, ũrĩa mũriũ wakwa Ayubu ũrĩa yani mũndũ hau nguga atĩa na Gĩkũyũ? Nĩ wonete mũriũ wakwa Ayubu, mũndũ yani Mwathani amũrutagĩra wĩira, akĩmũrutĩra wĩira, akiuga ũrĩa Ayubu akoretwo e mwega na maũndũ marĩa akoretwo agĩka?" Na hĩndĩ ĩyo rĩ, Caitani akĩmwĩra, "Ayubu ndakwendete oro ũguo, kana nĩ yani ndekaga maũndũ macio oro ũguo, no nĩ ũrĩa ũkoragwo ũmũigĩire rũirigo." Praise God, atĩ Ngai akoragwo atwĩigĩire rũirigo ona ithuĩ hĩndĩ ciothe. Ona hĩndĩ ĩrĩa twĩ gũkũ, Ngai nĩ akoragwo atũigĩire rũirigo, na rũirigo rũrũ tũkoragwo tũigĩirwo nĩ Mwathani nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩka kana nĩ atĩa tũngĩka nĩkĩo tũhote gũtũria rũirigo rũrũ rwitũ, kana nĩ maũndũ marĩkũ twĩkaga tũkehererio rũirigo rũu. That's the theme ĩrĩa ndĩrenda tũkorwo tũkĩgayana nayo. Na ũhoro-inĩ wa kũringana na theme ya mweri ũyũ, nĩkĩo ũrĩa ĩratwarana, nĩ tũbatairwo kũhoya Ngai atũhe ũgĩ nĩkĩo tũtũrie rũirigo. Praise God. Na maũgĩ makoragwo me different, kana ũndũ wa ũgĩ ũkoragwo wĩ different. Kwĩ andũ me ũgĩ wa mũciarĩre, yani no, ũgĩ wa mũciarĩre ũcio mũndũ ndarĩ athiĩ cukuru no akoragwo na ũgĩ, mũndũ ũcio nĩ mũgĩ. Kwĩ ũgĩ ũngĩ wa mĩikarĩre kana wa kũhota gũikarania na andũ, na kwĩ andũ matahotaga gũikarania na andũ, kana mangĩthiĩ handũ no mũhaka marĩhĩtania na mũndũ. Praise God. Waingĩra gĩkundi-inĩ kĩa praise and worship, gũtararĩ na ngũĩ gũkambia kũgĩa na ngũĩ. Mwathani agocwo. Kana ũngĩingĩra gĩkundi-inĩ gĩa kwaya, gũtararĩ na ngũĩ kana gũtararĩ na ũndũ, ũkanjia kũgĩa na unajua ũkaigua cucucucu na kũu. No Mwathani arotũteithia na arotũhe ũgĩ wa kũhota gũikarania na andũ. Praise God. Na mweri ũyũ ngwenda ũhoe ũgĩ kana ũhoe Ngai agũteithie ũkorwo na ũgĩ wa kũhota gũikarania na andũ, wa ũgĩ wa mũikarĩre. Praise God. Na tukĩrora ũhoro ũcio, ũgĩ ũngĩ nĩ kwĩ andũ angĩ makoragwo ma ũgĩ, ũgĩ wa mathomo. Praise God. Na tukĩrora ũndũ ũcio thĩinĩ wa thimũ ĩno, tũkĩrora rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ twĩkaga nĩkĩo tũkehererio rũirigo rũrũ? Nĩ kwaga gũkorwo na ũgĩ. Na ũndũ ũmwe ũrĩa twĩkaga nĩ murmuring. Aha, murmuring na Gĩkũyũ tũkũmĩta atĩa? Eh? Kũnuguna. Oh yeah, thank you. Yes, gũkorwo tũkĩnuguna. Mwathani agocwo. Na thĩinĩ wa bũrũri witũ, rekei ndĩmwĩre, andũ a Ngai, okorwo kwĩ ũndũ tũkoretwo tũgĩka nĩ kũnuguna, murmuring. Tunasema serikali mbaya, kila economy ni mbaya. Praise God. Tunasema watoto sijui nini, tukoretwo tukinuguna. And in the atmosphere kana thĩinĩ rĩera-inĩ, ũraigua andũ nĩ si watu wamekasirika, eh? No ũndũ ũmwe ndĩraririkanaga, kwĩ andũ mangenagia mũno, andũ a East African Revival kana andũ a arĩa makoragwo na kĩrĩa tũgĩkũra rĩ. Tũgĩthiĩ kanitha with my parents, kwĩ ũndũ ũmwe mekaga. Wathiĩ wacemania na mũndũ mũhonoku, mambaga kũrutanĩra wĩira. Thikũ ici nĩ twatigire kũrutaga wĩira. Mwathani agocwo. Na hĩndĩ ĩyo sa tukiwa adogo ũrĩa mũndũ anyitaga ciana, hĩndĩ ĩyo twathiaga magũrũ, na kũrĩa twathiaga kanitha kwarĩ kũraihu. Na hĩndĩ ĩyo mwacemania wazazi sasa mambaga kũheana wĩira. Ĩĩ, Mwathani agocwo, ngoretwo ndĩ mwega. Itachukua like 5 minutes, and what was circulating in the atmosphere nĩ wĩira ũcio. Na ũngĩkorwo no mũtuĩrie andũ ana hau kabere, hĩndĩ ĩyo gũtiakoragwo nona hii kupigwa ngeta, sijui watu kuibiwa na nini, andũ kũbunja manyũmba, tondũ nĩkĩ gĩa circulataga in the atmosphere nĩ maũndũ macio. What you speak with your mouth, what you ũrĩa ugaga na kanua gaku, maũndũ marĩa ũrutaga kana maũndũ marĩa maratherũka thĩinĩ waku, that is what will be circulating in the air. Praise God. Na kanua gaitũ gakoragwo na hinya, kana maũndũ marĩa tugaga na rũrĩmĩ rwitũ makoragwo na hinya. Words have power. Praise God. Kana maũndũ marĩa tugaga makoragwo na hinya. What you proclaim is what you get. And out of the abundance of the heart, the mouth speaks. Na ndũngĩkorwo ũraria maũndũ mega matarĩ thĩinĩ waku, ĩtiguo? Na so ũrĩa ũndũ ũrĩa ũtũmaga twehererio wĩirigo nĩ complaining and murmuring. Na andũ a Ngai, niĩ nĩ ingĩmũria na gĩtĩo, ona niĩ ndĩho, can we stop complaining, and instead of complaining tũgacokagĩria Ngai ngatho? Mwathani arogocwo. Kanitha, Mwathani agocwo. Haleluya. Tũgacokagĩria Mwathani ngatho with our praises, with our worship, with our testimony. Na ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa, I think it's Second Kings, ndiraririkana nĩ ha, hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũmwe etagwo, I think the Shunammite something, mwana wake erĩtwo nĩ Elisha nĩ akũgĩa mwana, then mwana ũcio agĩkua. No akua, akĩmenya mwana wake nĩ akua, akĩmenya mũndũ ũrĩa waheire kiugo atĩ nĩ ngagĩa mwana nĩ Elisha. Koguo mũndũ wothe ũrĩa athiaga agacemania nake akamũria, "Mũthuri waku nĩ mwega? Mwana waku nĩ mwega?" Acokagia, "It is well." Praise God. Praise God. Na "it is well", hĩndĩ ĩyo akiuga "it is well", mwana wake already nĩ akuĩte na maũndũ make matiakoragwo me mega. But what we confess with our mouth, "It is well", mwana ũcio wake nĩ ariũkire. Koguo maũndũ marĩa tũconfessaga na kanua gaitũ, macio nĩmo maũndũ marĩa we are going to get. Mwathani agocwo. Sijui kama tunapatana ama, eh? Are we together, class? Are we together on this side? Are we together? So maũndũ marĩa tũproclaimaga. Na ũndũ ũmwe ngwenda kwarĩria aciari aitũ, one thing: what do you tell your children? Mwathani agocwo. We wĩraga ciana ciaku atĩa, kana ũcirongoragĩria atĩa? Nĩ maũndũ marĩkũ macio ũmarongoragĩria? Mwana ũcio no akorwo e mũru mũno, na no akorwo yani yeye ndiye vituko zote, ameenda amekunywa nini, but despite all that, nĩ ũmũrongoragĩria maũndũ mega, ũkauga we nĩ ũgũtherema. We nĩ ũgatiga kũnyua njohi. Praise God. We no ũkahonoka. Nĩ maũndũ marĩkũ macio ũrongoragĩria ciana ciaku? Kana nĩ maũndũ marĩkũ macio ugaga so that they become? Praise God. And words have power. Angĩkorwo ndũkuma na kĩndũ kĩngĩ, ũririkane, whatever you proclaim with your mouth, words have, tũcokanĩrie, words have, ciugo nĩ cirĩ hinya. Na tũhoe Ngai atũhe ũũgĩ, nĩkĩo tũmenye ona ũrĩa tũgũikara na ciana citũ. Mwathani agocwo. Na ũhoro ũrĩa ũngĩ kana ũrĩa nĩkĩo twehererio wĩirigo nĩ, the other thing is forgiveness. Tũtikwaga kuoherana. Mwathani agocwo. Na tũtiakorirwo na theme ya tũtigakorwo na grudges, kana tũtikaige, tũhote kũrekanĩra. Na the moment we are able to forgive, God opens door. Mwathani agocwo. Koguo Mwathani, ũroera Mwathani agũteithie na akũhe ũũgĩ, agũteithie gũikarania na andũ wega. Mwathani agocwo. Na ũhotage kũrongoreria andũ maũndũ mega, kana ona ciana ciaku, kana ona arĩa mũikaranagia nao. Na ngĩrĩkia, ngwenda kũheana ngerekano. Ngerekano ĩno rĩ, nĩ mũtumia, aha, wenye wameolewa. Mwathani agocwo. Mũtumia ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, mũthuri wake nĩ anyuaga mũno. Anyua agoka ũtukũ, oka ũtukũ, si unajua wenye nini, atakuja akipiga kelele, gũkũ nĩ ngũraga mũndũ, gũkũ gũkũ nĩ, si you understand? Na rĩu anyuĩte, mũtumia wake agũkĩra amũhingũrĩre, amũrie, ithe, tũmwĩte ithe wao, tũmwĩte ithe wao, reke reke tũmwĩte ithe wa Wangarĩ. Akamwĩra, ithe wa Wangarĩ, ikara thĩ ũnyue. Akamũrehera tũmaĩ, akamũrehera okorwo nĩ agathiĩ akamũhiũhĩria irio, akamũruta iratũ, na akamũhe irio, na ona akamũthambia magũrũ, na aka make sure nĩ akoma. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ, mũthuri ũcio me kĩrabu rĩ, makĩnyua rĩ, akiuga, arĩa marĩ nao makiuga, thikũ ici gũtikoragwo andũ ahonoku. Na mauga gũtikoragwo andũ ahonoku rĩ, mũthuri ũcio akiuga, ĩhĩ, niĩ nĩ njũĩ mũtumia wakwa akoragwo e mũhonoku. Mwathani agocwo. Na ona angĩkorwo gũtirĩ andũ ahonoku, niĩ nĩ njũĩ mũtumia wakwa akoragwo e mũhono e mũhonoku. Akĩrwo, ah, we wacha kutuchocha, sijui nini nini. Si unajua watu wakiwa wamelewa venye wanaongeanga. Akĩmwĩra, tũthiĩ ũmũthĩ kũu tuone kana mũtumia waku nĩ akoragwo e mũhonoku. Rĩu makĩnyitana marĩa rĩu ta anoguo, magĩgĩthiĩ, akaenda wakanini, wakatoa drama, gũkũ nĩ ngũraga mũndũ, hingũra anga, si unajua hizo nini, watu wakiwa wamelewa. Rĩu me makĩhi, mũtumia ũcio akĩmahingũrĩra, amahingũrĩra, makĩingĩra. Maingĩra nyũmba rĩ, si saa wako walevi wanne, and you know, wakiwa wanne wakaanza kurukaruka kwa viti, wako na matope, makiambia kũrũga, gwĩka atĩ gũkinyanga itĩ, na nĩwona kwanza wĩkĩrĩte tũtĩ twaku itambaya cia white. Wakarukaruka kwa viti, wakapanda kwa viti, wanapiga makelele huko kwote. He, mũtumia ũcio ndaririe. Mwathani agocwo. Akĩmoria, "Ĩ, ithe wa Ngarĩ nĩ mwakinya, reke ndĩmũrehere tũmaĩ twa kũnyua." Akĩmarehera tũmaĩ twa kũnyua, akĩmarehera irio, akĩmoria, "Nĩ mũkwenda gũkoma, mũgũkoma ha?" Akĩmonia ha gũkoma. Mwathani agocwo. Akĩmarehera hizi duvet, blanketi, akawatengenezea pahali pa kulala. Praise God. Toria ũcio ũngĩ atĩrĩrĩ, na atumia haha, mũthuri waku no akũrutĩre wĩira atĩ wĩ mũhonoku? Praise God. Toria ũcio ũngĩ, wenye we nũ ũngĩkũrutĩra wĩira auge atĩ nama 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 nĩ njũĩ nyina wa Ngarĩ akoragwo e mũhonoku? Mwathani agocwo. Nama nama nĩ njũĩ niĩ, angĩkorwo kwĩ mũndũ njũĩ nĩ mũhonoku, ũcio mũtumia nĩ mũhonoku. Sasa hebu niambie wamama, kama ni wewe, no wĩtĩkĩre tũtambaya twaku na hĩndĩ ĩyo na ndokĩte na mũgate? But what do you tell your husband? Ama wĩraga mũthuri waku atĩa? Ũmwaragĩria atĩa? Wĩona no ũmũrute, nĩ ũkũmũruta iratũ? Ye, Mwathani agocwo. Hapo hiyo nini, hiyo class ni ngumu. Mwathani agocwo. Tũhunjagia with our action. Praise God. Angĩkorwo Ngai nĩ arutagĩra Ayubu wĩira akiuga, "Nama nĩ njũĩ Ayubu nĩ anyendete na ndangĩndirika," no angĩkorwo wĩna mũthuri ũcio ũnyuaga, na nĩ mũthuri ũcio nĩ ahonokire, na acio othe mokĩte nao makiuga, "Ti itherũ nyina wa Ngarĩ, okorwo kwĩ mũndũ mũhonoku nĩ mũtumia ũcio," and she was able to preach to acio angĩ kana mũthuri wake na ciĩko ciake. Mwathani agocwo. Na ciĩko ciake na ciugo ciake, tondũ tokorwo nĩ atumia angĩ ĩ ona kũu ũtangĩkĩmũhingũrĩra, na hĩndĩ ĩyo na ndanoka na mũgate kana ndanoka na kĩndũ mũngĩrĩa, ĩĩ, we mbeca ciaku ũthiaga ũkanyua, si ndio? Wamama, Mungu atusaidie. Mwathani agocwo. Ĩ manegene inegene, kana okorwo nĩ ciana ciaku. Mwathani Mungu atusaidie. May we be slow to anger. Mwathani agocwo. And we be quick to hear. Mwathani agocwo. Ĩ na tũkorwo na wendo. Mwathani arotũhe ngoro ya wendo, na Mwathani arotũhe ũũgĩ, ĩ ũũgĩ wa kũhota gũikarania na andũ, ũũgĩ wa maũndũ mothe, nĩkĩo tũtikarute rũirigo rwitũ na maũndũ marĩa tũraria. Mwathani agocwo. Nĩkĩo tũhote even to preach with our actions, with our words. Koguo kiugo kĩrĩa ũkũria ũcio ũngĩ na kĩrĩa ũmũrie, we nũ ũngĩkũrutĩra wĩira? Na reke ngwĩre, okorwo kwĩ mũndũ ũngĩ, ukitaka kujua kama umeokoka, ũngĩenda kũmenya kana nĩ ũhonokete, hata mchungaji, ukitaka kujua kama mtu ameokoka, uliza bwana yake ama bibi yake. Praise God. Uliza bwana yake, bibi yake na watoto wake. Angĩkorwo no ũrutĩrwo nĩ ciana ciaku wĩira atĩ ti itherũ mami akoragwo e mũhonoku, atĩ ti itherũ baba nĩ atwendete na nĩ mũhonoku, mbinguni ni mbali. Praise God. Mbinguni ni mbali. Mwathani atũteithie tũkorwo na ũũgĩ ona ũrĩa tũrĩcokagĩria athuri aitũ. Mwathani agocwo. Maũndũ nĩ maingĩ, what we will be confessing even in the atmosphere, na tũhunjie na ciĩko citũ. Mwathani agocwo. Praise God. Kaĩ ndamũhinyĩrĩria na kiugo kĩ atumia, eh? Athuri aya nĩkĩo tũmarehe kanitha-inĩ. Tingiuga tũrĩ ahonoku, no twakinya nyũmba, he ũrĩa waragia ciana ciaku nĩ ciũĩ. Mungu atusaidie. Praise God. Nĩkĩo tũhote kũrutĩrwo wĩira nĩ arĩa matũthiũrũrũkĩirie. Na angĩkorwo andũ acio arĩa matũthiũrũrũkĩirie no matũrutĩre wĩira, ti itherũ ona Ngai mwene nĩ agũtũrutĩra kĩ? Wĩira. And it is in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Bwana asifiwe. We nũ ũngĩkũrutĩra ũira? Nĩ ona Caitani agĩthiĩ kwa Ngai nĩ amenyete Ayubu nũ. Koguo Caitani nĩ oĩ Ayubu na Ngai nĩ oĩ ũ. Na koguo nĩkĩo Caitani athiaga kũhoya rũtha tondũ nĩ amenyaga Ayubu ti kamũndũ ga gũthakwo nako. Ngai atũteithie na atũiguĩre tha nĩgetha ta ũrĩa kiugo kĩroiga atĩ tũthiũrũrũkĩirio nĩ aira aingĩ mahana ta itu rĩnene. Tũhoe Ngai nĩgetha atũteithie. Thank you so much, Jenny. Jenny arathiĩ akĩrutaga Gĩkũyũ. Nĩ mũĩ nĩ generation ĩrĩa twaregire kũbundithia Gĩkũyũ. Koguo rĩu mwaigua rĩmwe Gĩthũngũ, Gĩkũyũ, rĩu meciragia na Gĩthũngũ matihana ta ithuĩ. Meciria na Gĩthũngũ rĩu makageria kwaria na Gĩkũyũ. Ithuĩ twĩciragia na Gĩkũyũ. Tũka Rekei tũhoe. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku. Thengiũ nĩ tondũ wa gũtũrathima na gũtũtuga na ũgatũhe indo nyingĩ Mwathani iria itũmĩte tuone kĩndũ gĩa gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ na mũhothi wa kwĩyendera icunjĩ cia ikũmi ona wĩra ũrĩa Mwathani ũtũhete wa project ihinda-inĩ rĩrĩ. Twakũhoya nĩgetha wĩtĩkĩre kwamũkĩra iheo ici ciothe Ngai, twaciamũrania na indo ingĩ nyingĩ mũno iria ũtũhete na twacirehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani nĩgetha cirute wĩra waku. Twagũthaitha nĩgetha Ithe witũ wa matu-inĩ toguo twekĩra kĩgongona gĩkĩ ũrugarĩ na indo citũ. Ũreke kĩgongona gĩkĩ kĩarie ũrugarĩ wa mĩtũrĩre thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Kĩhe mĩtũrĩre itũ thayũ na kĩgongona gĩkĩ gĩtwarĩrĩrie ona kũrĩa kũronekana ta kwĩna nduma. Watũririkanagia atĩ kĩrĩa twaragia nĩkĩo gĩthamakaga even in the atmosphere. Twagĩkũhoya nĩgetha Ngai ũtũiguĩre tha na nĩgetha kĩgongona gĩkĩ tũtungataga gĩtwarĩrĩrie rĩu gĩtũrute gũkwenda, gĩtũrute gũgwĩtigĩra, gĩtũrute kwaga gũteta, gĩtũrute gũkwĩhoka, na nĩgetha rĩrĩa rĩothe tũrĩtumũraga tũnua twitũ tũrathage maũndũ mega, namo maũndũ mega magathamakaga thĩ-inĩ ya kĩroho ĩgatũnyitagĩra maũndũ mothe ma ũru. Kĩamũkĩre iheo ici Mwathani ona arĩa ciheanĩtwo nĩ andũ through the pay bill me kũraihu na me gũkuhĩ. Twetia kĩrathimo gĩaku Ngai igũrũ rĩacio ciothe ona igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Na rĩu twaingĩra thĩinĩ wa mweri ũyũ wa kenda, twetia thaa njerũ cia mweri wa kenda, twetia kũrĩithio nĩwe, twetia kũgarũrwo nĩwe Ngai, na twetia ũira mwerũ ũtwarahũre Mwathani na ũtwerũhie nĩgetha ona arĩa matũrigicĩirie mahutio nĩ ũhonokio ũrĩa twaragia ũhoro waguo, maigue mũgambo waku makũgarũrũkĩre, mone mawĩko maitũ makũgarũrũkĩre. Gĩtĩkĩre Ngai gũtũrathima ona gũtuoya na ũtũteithie kwĩruta ta igongona rĩ muoyo na igongona rĩna mũtararĩko mwega nĩgetha mĩtũrĩre itũ ĩkũgocithagie kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai onake mũrũ wake Jesu Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, na kĩa Ngai Mũriũ, na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ na gĩtũranie na ithuĩ ithuothe kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Mwathani arona ngoro ici na amũhe kĩrathimo kĩa mweri wa kenda ũtuĩke mweri wa kĩrathimo, mweri wa thayũ na mweri wa gĩkeno. Ngai amũtuge na amwĩke wega. Thank you very much, John, nĩ gũtũtongoria wega. Onawe Ngai akũrathime. Thank you. Thank you. Rĩu nĩ twakinyia service hau na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe service thaka na ya magegania, na onawe ũgũkĩte service-inĩ ĩno nĩ wamĩthondeka na yatuĩka ya kwagĩrĩra, tondũ o itangĩgũkĩte ĩngĩrĩ mĩbomu mĩtheri, no rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũikarĩte ũguo, you are beautiful. Thank you, choir, nĩ ũndũ wa gũtũinĩra wega. Andũ a keyboard, a drum set, we thank you. Even the team ĩrĩa yuma kũrĩa igũrũ ya studio, tunawashukuru na mũthiĩ na mbere na wĩra ũcio mũraruta mwega. Mũndũ wa kamera, nĩ thengio mũno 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 mũno. Ĩĩ, inyuothe mũgũkĩte, Ngai amũrathime na mũgĩe na wiki njega. Niĩ ngũtongoragia njĩtagwo Kamau, nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũriganĩrĩtwo kana ũrĩa ũtanjũĩ. Tũgũkinyia service hau na rwĩmbo rwa kuma tũkũheo nĩ kwaya nĩ namba 1304. Ona nĩ ona rwĩ kũrĩa andũ a studio me mbere mũno nĩ ũndũ wa gũcokerio ngatho. Thank you, thank you. Choir, over to you.